Tiriodo ta nganja mwiraru wa iNooro TV no karirikane ati mĩaka kenda ti mĩaka mĩnini umwe wambie wa mbere wa keri nginyagia mĩaka kenda wari Kamau wa Kang'ethe ni muruna wakwa augaga tita guku kumagwo na tutingiuma guku ona mohoro-ini maitu ma iNooro hwaine tutarengete keki na ndrona timu ngima haha ihariirie wega reke ndimanyite ogeni matongoretio ni wa Karura wa Nyutu nigetha moke turenge keki hamwe. Happy birthday, dear iNooro. Happy birthday, dear iNooro. Happy birthday, dear iNooro. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear iNooro. Ini keki sio ugali. Ini keki sio ugali. Ini keki sio ugali. Ini keki sio ugali. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday dear iNooro. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday dear iNooro. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Kata keki wakarura. Kata keki tukule sasa. Nage shimo. Kata keki tukule sasa. Kata keki tukule sasa. Tushameza mate kutosha. Tushameza tukule kata keki. Kata keki. Kata keki tukule sasa. Iyo ni keki ni tamu sana. Haya. Na niodo aya niodo wa mahinda reke tobe turumie munene witu munene wa iNooro TV mwiroreri wa iNooro TV ukwareria ndio kana kurora kamera munene witu etagwo Lincoln Njogu wabe ukwamba kuruma kama kwamba gucokia abe awarie tobe tucokie ngatho muno ndio mĩaka iyo mĩaka kenda tukoretwo twi on air from 2015 up to 2024 na tukoretwo twi na bemo ni ndo wa kuwe mwenyewe mwiroreri we no tumite tuko twi haha twako twi na bemo Kenya ngima station ciothe iria ciaragia na thiomi cia nduriri hatire station ingire mbere itu tiga iNooro TV na ni ndo wa kuwe tugacokia ngatho ni undu wa kuri chairman wa Royal Media Services Dr. SK Macharia, vice chair Gathoni Macharia, all the directors matogoretio ni Wachira Waroro, director LK, director Latifa Ngunjiri, directors yothe na managers yothe wa moyo wengine wote ambao tunafanya kazi kwa ushirikiano hapa na pia jokeria ngatho muno anatoko twena goko andĩki mohoro ha tutagaira nao andĩki mohoro kuria matura-ini na pia mashabiki itura mako tukitithagia nao na ageni tuko na kuri mugeni umwe uroga ndangenda kurigana mugeni weto Kinothia wa Mwangi ura warugamagira Transitional Authority no wari mugeni wa mbere goka goko iNooro TV 2015 na no wari mugeni wa gitio tukirugoria iNooro TV 2015 every other person moko tukinyita twe hamwe thafari no ya miaka kenda tukauga thank you so much happy birthday iNooro TV na miaka egoka tuko tuna tafarira nyingi makeria ingi njeru tuko tuna mohoro maingi mega na mena uigiriki mwega happy birthday iNooro TV kuria turathie tha inya tukiuma haha twaruta thuti aramena thuti haha othe meguciga thi aramena ya tikare tukana ndo ashara ndo akuria haria Kasarani Sports View niko tuna mugithi wa iNooro TV tugithi na mbere gũkũngũĩra mĩaka kenda kuma 2015 up to 2024 na itanariganirwo ni Karo director witu munene witu abe arume keki kana mukwenda atia arume keki ndona waweru ndona timu yothe haha wa Karura ni ukurumia andu maigana ona twende kazi ngirumia munene witu keki ri jitikire juge kaundu kamwe tukege keki no tondu keki no ri ni ya gũkũngũĩra mĩaka kenda
na keki ĩno mũtu ndũngĩeheria uge nĩ keki wĩika keki ĩno cukari ndũngĩeheria uge nĩguo keki wĩika keki ĩno cream ndĩngĩeheria uge nĩyo keki wĩika ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ngwatanĩro itũ na inyuĩ eroreri onjoria arĩa othe mokaga gũkũ ageni othe nĩo matũmĩte keki ĩno ĩkorwo ĩ haha na ĩkarehe mũcamo ũguo nĩkuo tũmũcokeria ngatho na rĩu tũrũmie mũnene witũ keki na tukimũrũmagia ũririkane keki ĩno tũhetwo wega nĩ Matthew wa Valentine's Cake nĩwe watũrũgamĩrĩra na keki ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe arĩ ageithĩke haya Tucemanie thaa ithatũ cia ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ tucemanie thaa ithatũ thĩinĩ wa mohoro maitũ tucemanie thaa ithatũ na tũgũkorwo na ndereti na wakĩigua kũrĩa Kasarani Sports View ona niĩ gaka gathuti mũrakona mũkũmenya tucemanie thaa ithatũ